Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa Jos Kenya TV uri githini wa ceceni ino njitekeria ngunyiti ogeni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngihoka ati we wi thayo wa mwathani kuria mwena wa Facebook mwiroreri ndeto wigie mundu ugwitwo Karen Nyamu uria ni nyina wa ciana cia Samidoh ni athiete na mbere gwikora ha thiini wa maundu maritu muno na mundu ugwitwo Siu Gacabi owe utakiwe Siu Gacabi no uria akorogo kure mwena wa USA uria kidakia nyamu cia Kenya. Na riu Karen Nyamu muthenya wa muthi ni akoretwo akioya kahinda gake na akorwo akiendithĩria uria ni mbe yake oikaine ta Samidoh mundu muini nguthi wa nyimbo cia Mugithi na kwetukira Facebook account yake ni akoretwo akiuga atiriri akorwo mwendwa we no ririkane tucerete kure mwena wa Nyahururu kirurumo-ini na agacoka akaririkania TBT of the year 2020 kuria akiugite wendo umaga kuraya akorwo alone come together so that we celebrate Nyahururu kirurumo-ini maundu maya mothe mwiroreri ni maki attractete andu aingi muno ona thutha wao korwo attractete likes 300 kana 333 na thutha wa comment 14 kana 14 na kati ya andu aria mokite ku comment kana andu aria magiukite ku like mbica ino ni andu aria magitaga team nothing but prayers dakiuga uguo andu aingĩ mokiwe turarĩrĩria mundu ugwitwo Eddy Nderitu ri aria matakimoi ni the goat wife wa Samidoh no tugikiui mundu ugwitwo Karen Nyamu no we bado tugikiuga no mutumia wa Samidoh tondu ningi Samidoh ri tutikiui ni Father Abraham na nikiheo akiheiro ndikiui kana akiheiro ni Ngai kana akiheiro no tugakiuga maundu mothe no magithiete wega we ndikiui gukiuga atia tondu o haha Karen Nyamu ni akirikanitie mwendo wake Samidoh muthenya kana mwaka wa 2020 o hindi iria makiria garaha kana makiria raha kure mwena wa Nyahururu thiini wa area egwitwo kirurumo-ini na maundu macio na makihuritwo kana na magithiete kwaririo kuria nenda-ini cio kinyaniria njira thiini wa comment section we ukinjire maoni maku kana woni waku ni uriku wigie story ino kana wigie information ino nigetha tugikoo tukiona na kahinda kangi gatari karaya.